Ada watu wana mwadhani ya osho. Mwadhani ya osho. Mwana nayo. Mwako elegana. Mwako elegana wana wito oka oko. Ingani nyumba kwete moko mohorana mahiga ate oka oko. Narakia na iyo watu keroto turoka oko moto hora. Aya tinywe. Maka itinywe. Ulikana wera wakama no mataki uko mwe wataleni yale. Temolie kioria ke odore. Na mwe watara hata wera wake. 2027 netoka monekera yetegia kereke. Maka ninyo nia ina moko murago ndaka wa mataki yekureke. Hey. Daiko turende ili umwanga ibaba. Koketa kwamba kuikarara chigwe kareto ko orona mahiga. Otire mahiga meoko. Numafutithio ngethira tũrageiria thikũ numafutithio tuge gĩetha mena ino hiuma igue atĩ tũgara mbere tũkauga atĩa ĩakere tũkauga atĩa Harambee Harambee na gavana nĩ wega tondũ we ndũkoragwo na siasa no niĩ mũnjĩtĩkĩrie ndĩmwĩre ũhoro ũmwe ũrĩa wa ma tondũ tũtiaragia maeni ndĩmwĩre atĩ ithuĩ nĩ tũrĩ mbeca iria tũkoragwo tũhetwo cia gwaka barabara citũ na turare na budget ya milioni 700 ĩrĩa tũrathondekete hamwe na thirikari ya milioni 700 no abunge maracokia matongoretio na majority leader kũrĩa National Assembly magacoka magatongoria na Junet Mohamed maraugire milioni citũ 335 tũtigũciona abunge othe marauga atĩ nĩo mahotaga gwaka bara atĩ mbeca icio mekĩrĩrwo CDF-inĩ koguo muona barabara imwe itarĩ njake mũtikambe kũneganĩra gavana ũrĩkũ mbeca cia gwaka barabara abunge maraugire mekĩrĩrwo CDF-inĩ milioni citũ 335 marĩa tũrekĩrĩte budget-inĩ nĩ mwanyita ona twaigua na maracoka maranyitana mũndũ wĩtagwo control budget mbeca iria mwagĩrwo mothe cia basarĩ marauga atĩ ithuĩ ta kaunti tũtigũcoka kũheana basarĩ going forward koguo moe mũno atĩ tũkorwo hĩndĩ ĩngĩ tũgoka haha kũmwe mbeca basarĩ nĩ tũranyitana nĩ mũranyita abunge nĩo thĩna witũ ũrĩa mũnene na nĩo maugĩte mbeca cia barabara mekĩrĩrwo magacoka mauga mbeca iria twĩkĩrĩte budget-inĩ cia basarĩ atĩ basarĩ ĩyo tũtikũmũnengera nĩ tũranyitana koguo mwamona mũmere bara meke atĩa na basarĩ meke atĩa gũtigakorwo na mwana ũgũikara mũciĩ ko basarĩ tũtikũheana no mahakikisha gũtirĩ mwana wĩ mũciĩ tondũ wa kwaga basarĩ nĩ twarĩkanĩra ũguo Harambee Harambee aya vile mheshimiwa mwingine hapa amekuja mheshimiwa Shira tumpigie makofi asante sana thank you so much your excellency vile twenoge mokwĩragwo atĩ hena ũngĩgũithia Montejogu ũyũ ũngĩ awĩtagwo Mose wa kuma Gĩthobokoni tũmũũre makofi asanteni sana na tunawapenda watu hapa Monyu rathimoi mũno nĩ Ngai asante aya hemo tulindero ukwendaga kaundu uyu aige na moiritu wake wĩtagwo Jamze Joseph Murugo Njoroge Joseph Murugo Njoroge aige na moiritu wake aigwo gatene muno na muhingĩrĩria kũrĩa Santi Murugo okay sawa nĩ ndaigua ũhoro ũcio nĩ twega tũkĩmũrekereria moiritu wake nĩgetha moiritu ndoke mũcio kũrĩ mũhono koguo nĩ tũkũmwaka nĩgetha moiritu wakwa arekererio nĩgetha athiĩ mũciĩ ndĩmũrie atĩrĩ andũ agatuanyaga ciana cia gũkũ iria cithiaga irathi cia Wamatangirĩ nĩ nyuaga iria nĩ nyuaga ciana cia gũkũ ndĩmũrie atĩrĩrĩ nĩ iriaga itumbĩ rĩa gũtherũkio ciana cia gũkũ ndĩmũrie atĩrĩrĩ nĩ nyuaga ũcio thĩinĩ wa cukuru inyuĩ aciari a gũkũ ndĩrenda mũnjĩre kana ciana iria ciũkaga thukuru ya Wamatangirĩ nĩ mũronire nĩ ndĩramagũrĩire mabuku othe na ndĩracoka ndĩraiga ciana icio ciothe cigĩcoka ndongerera mabuku marĩa ndĩrongerera rĩu nginya tũramu nĩ ngamarehera mũtirĩgũraga tũramu tũhamwe andũ aitũ nĩgetha twana tuitũ tũthome wega na koguo nĩkĩo mũigua ndamwĩra Wamatangi wĩra witũ tũraruta wĩra kĩhinyio harĩa Gatuanyaga hau naho nĩ ndĩroka gũthondeka thibitarĩ wa Gatuanyaga na nĩ ndĩrathondeka thibitarĩ wa Komo tũhamwe andũ aitũ twarĩkia ũguo harĩa Gatuanyaga nĩ ndĩroigire nĩ ndĩrathondeka Youth Polytechnic tũhamwe andũ aitũ nĩgetha na inyuĩ jeshi hau mũthiĩ mũgoka nĩgetha ndamũthondekera poly
mundu wa kothi cia gwaka na mahiga, mundu wa kothi ya makanika, matereva na andu aria angi, njoke ndimurehere macini iria huraga kabro nigetha mukarutaga wira ucio ngamuriha o hwaini mwathondeka kabro. Tucoke kabro icio tucirute tuthondeke nacio Gatuanyaga, tuthondeke guku Munyu na kuria kungi kwagire. Thie tu andu aitu ndimuria atiriri kaundu kamwe ndaikia maitho tondu ni mwigithe mutio ndirekerire matawa ma sola thiini wa matura maingi. He mangi ndirarehe mweri wa kana na mweri wa gatano, no na tutanarehe mau ri theti wega tuongerere tumatawa twa sola guku matuka-ini maya nigetha mwatua guka mundu ria ukiuma na gatuka ngiko ni ugukite thoko kana ndi uguthiete shopping ugoka haha hena utheri thetiguo na ni tugucoka tuvange ona haoria tugwaka thoko nini. Ni njui ni muronire nginya kuria mwena wa Gatuanyaga thoko ni twaigire yuke tondu wira wa thoko ni wira wa kaunti ya thirikari ya Kiambu. Twa mandu aitu ini koguo Ngai witu akimwika wega amumenyerere twi hamwe twina nywe next week tukiruta wira wa thibitari. Ithu tuko twarikanira ni mogoka haha Munyu thibitari nigetha tucire no ngatwi bara na inyui. Ithu tutiendanite na nie bara ndire na mutikaigua ndi na bara na mundu, bata wakwa ni wira witu urutike. Ithu ti undu mwega ucio. Aya ni ngucoka inyui mureke hanini twabanga andu ni mugucoka mugie na mweke muge kaundu ndehe athuri eri mekwenda kuga kaundu twambe tuvange andu tutawapatia nafasi. Ngojeni kidogo kwanza tujue watu wenye wamejiandikisha na wengine, alafu tutasema moja. Sasa wewe panga watu kwanza, alafu wakati watu wanajipanga hawa watapata nafasi. Haya tuendelee, tuende kazi. Lakini kabla niseme jambo, kuna hii cheki ya basari kidogo ya ala kai basari ndoka lehe Nkurui. Wewe sasa utapanda hapa ama huko? Ama utapanda ama upande huko ndio rahisi. Hapa utafaulu. Haya, wapi ile kakiti ya kukanyanga hapo bwana? Weka kakiti apande hapo. Sawa sawa. Haya. Haisha Nkurui na ukenyitere sawa sawa. Leheshe chukua hiyo cheki ulete. Haya. Cheki citu cia andu a Gatuanyaga na tafadhali tuiguithanie kaundu. Ni tukuiguithania. Aciari mekumite kundu kuraya kugira cheki. Kana tiguo. Maundu maria mothe tugwika twamarikia angikorwo kugirite cheki uhakikishe ni wainuka na cheki yaku muthenya wake wa muthi. Nikio muona ndatengeria uhoro nigetha turikanie maundu maya mangi mugeri wa cheki uikare o haria twarikia ngonika mutu ukuheo ongorwo ukuheo tucui kana niki ikaro haria kando kwanza uhoro rike nigetha mucoke muinuke na cheki. Wapi kamati ya basari? Chairman nini huyo? Na wapi wana kamati wengine? Na inywe mwe hau. Haya, sasa huyu chairman na kamati ya basari me haha onacio agino sawa sawa. Tatoginya muhaice inyuothe. Leo ici cheki andu aya mainuke na cheki. Na nyinyi mukae hapa. Wapi municipal manager? Yes, muhakikisha kwamba tumeshirikiana hapa, tuko mpaka na security hapa, watu wetu wako hapa, ndio hizi check watu waende. Nimuona cheki cianyu halia iri. Ndimweria ne tugwika kigerio haha. Wapi patia Nkurui hapo kwanza ndio muende msaini kwake. Tugire ne tugwika kigerio haha gia kurora kana horo ria twaria ni horo wa makatu hapo chairman. Tugire nigetha murore turikanire ati Ada Gatuanyaga mwathani agocwo murega thayo nimukweregana nimukarete neka matha witu guka guku inyuĩ nĩ mũragwĩte moko mũhoro na mahiga atĩ oka gũkũ na rakĩoneirie ũguo tũkerwo tũtigoka gũkorwo mũgũtũhũra. Aya ti inyuĩ Magai ti inyuĩ kũringana na wĩra wa ngavana wa Matangi ũguo mwaigua tarĩria rĩ ndĩmũrie kĩũria kĩhũthũ rĩ nĩ mwaigua tarahota wĩra wake 2027 nĩ tũkamũnengera gĩtĩ gĩake rĩngĩ. Magai nyoniai na moko mũndũ agwĩte akawa Matangi gĩkuĩrĩngĩngĩ naigua tũrendeirie ũguo Ngai baba gũkĩte kwamba gũikara harĩa njigue kana tũkũhũrwo na mahiga gũtirĩ mahiga me gũkũ. Nimwabundithio ngethire tũragaithania thikũ ici nimwabundithio tuge gĩetha me Nairobi maigue atĩ tũgũharambe mbere tũkauga atĩa ĩya kerĩ tũkauga atĩa
siasa no nie mũnjĩtĩkĩrie ndĩmwĩre ũhoro ũmwe ũrĩa wa ma to tũtiaragia maeni ndĩmwĩre atĩ ithuĩ nĩ tũrĩ mbeca iria tũkoragwo tũhetwo cia gwaka barabara citũ na tũrarĩ na bajeti ya milioni 700 ĩrĩa tũrathondekete hamwe na thirikari ya milioni 700 no ambunge maracokia matongoretio na majority leader kuria National Assembly magacoka magatongoria na Junet Mohamed maraugire milioni citũ 335 tũtigũciona ambunge othe marauga atĩ nĩo mahotaga gwaka bara atĩ mbeca icio mekĩrĩrwo CDF-inĩ koguo muona barabara imwe itarĩ njake mũtikambe kũneganĩra gavana ũrĩkũ mbeca cia gwaka barabara ambunge maraugire mekĩrĩrwo CDF-inĩ milioni citũ 335 marĩa tũrekĩrĩte budget-inĩ nĩ mwanyita ũrĩa twaigua na maracoka maranyitana mũndũ wĩtagwo control budget mbeca iria mwagĩrwo mothe cia basarĩ marauga atĩ ithuĩ ta kaunti tũtigũcoka kũheana basarĩ going forward koguo moe mũno atĩ tũkorwo hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũgoka haha kũmwe mbeca cia basarĩ nĩ tũranyitana nĩ mũranyita ambunge nĩo thĩna witũ ũrĩa mũnene na nĩo maugĩte mbeca cia barabara mekĩrĩrwo magacoka mauga mbeca iria twĩkĩrĩte budget-inĩ cia basarĩ atĩ basarĩ ĩyo tũtikũmũnengera nĩ tũranyitana koguo mwamona mũmere bara meke atĩa na basarĩ meke atĩa gũtigakorwo na mwana ũgũikara mũciĩ ko basarĩ tũtikũheana no mahakikisha gũtirĩ mwana wĩ mũciĩ tondũ wa kwaga basarĩ nĩ twarĩkanĩra ũguo harambee Harambe! Aya vile mheshimiwa mwingine hapa amekuja, mheshimiwa Shira tumpigie makofi. Asante sana. Thank you so much your excellency. Vile twenoge mokwira gwate hena ongegoithia Montejogu. Uyo unge awetagwo Mose wa kuma Githobokoni tumure makofi. Asanteni sana na tunawapenda watu hapa Monyu. Rathimo muno nĩ Ngai. Asante. Aya. Hemo tulidero ukwendaga kaundu uyu. Aige na moiritu wake oitagwo jamze Joseph Murugo Njoroge aige na moiritu wake ahigo batele muno na muhingĩrĩria kũrĩa Santi Muruga. Okay, sawa nĩ ndaigua ũhoro ũcio nĩ twega tũkĩmũrekereria moiritu wake nĩgetha moiritu ndoke mũciĩ kwani mũhono koguo nĩ tũkũmwaka nĩgetha moiritu wakwa arekererio nĩgetha athiĩ mũciĩ ndĩmũrie atĩrĩ andũ agatuanyaga ciana cia gũkũ iria cithiaga irathi cia Wamatangirĩ nĩ nyuaga iria nĩ nyuaga ciana cia gũkũ ndĩmũria atĩrĩrĩ nĩ irĩaga itumbĩ rĩa gũtherũkio ciana cia gũkũ ndĩmũria atĩrĩrĩ nĩ nyuaga ũcio thĩinĩ wa cukuru inyua aciari a gũkũ ndĩrenda mũnjĩre kana ciana iria ciũkaga thukuru ya Wamatangirĩ nĩ mũronire nĩ ndĩramagũrĩire mabuku othe na ndĩracoka ndĩraiga ciana icio ciothe cigĩcoka ndongerera mabuku marĩa ndĩrongerera rĩu nginya tũramu nĩ ngamarehera mũtirĩgũraga tũramu twa andũ aitũ nĩgetha twana tuitũ tũthome wega na koguo nĩkĩo mũigua ndamwĩra Wamatangi wĩra witũ tũraruta wĩra kĩhinyio harĩa Gatuanyaga hau naho nĩ ndĩroka gũthondeka thibitarĩ wa Gatuanyaga na nĩ ndĩrathondeka thibitarĩ wa Komo tũhamwe andũ aitũ twarĩkia ũguo harĩa Gatuanyaga nĩ ndĩroigire nĩ ndĩrathondeka Youth Polytechnic tũhamwe andũ aitũ nĩgetha na inyuĩ jeci hau mũthiĩ mũgoka nĩgetha ndamũthondekera poly mũndũ wa kothi cia gwaka na mahiga mũndũ wa kothi ya makanika matereva na andũ arĩa angĩ njoke ndĩmũrehere macini ĩrĩa hũraga kabro nĩgetha mũkarutaga wĩra ũcio ngamũrĩha o hwainĩ mwathondeka kabro tũcoke kabro icio tũcirute tũthondeke nacio Gatuanyaga tũthondeke gũkũ Mũnyũ na kũrĩa kũngĩ kwagĩre thĩ tu andũ aitũ ndĩmũria atĩrĩrĩ kaũndũ kamwe ndaikia maitho tondũ nĩ mwĩgithe mũtio ndĩrekerire matawa ma solar thĩinĩ wa matũra maingĩ he mangĩ ndĩrarehe mweri wa 4 na mweri wa 5 no na tũtanarehe mau-rĩ theti wega tuongerere tũmatawa twa solar gũkũ matuka-inĩ maya nĩgetha mwatua gũka mũndũ ũrĩa ũkiuma wĩna gatuka angĩkorwo nĩ ũgũkĩte thoko kana nĩ ũgũthiĩte shopping ũgoka haha hena ũtheri tiguo na nĩ tũgũcoka tũbange ona haha ũrĩa tũgwaka thoko nini nĩ njũĩ nĩ mũronire nginya kũrĩa mwena wa Gatuanyaga thoko nĩ twoigire yũke tondũ wĩra wa thoko nĩ wĩra wa kaunti ya thirikari ya Kiambu twa andũ aitũ ĩni koguo Ngai witũ akĩmwĩka wega amũmenyerere twĩ hamwe twĩna inyuĩ next week tũkĩruta wĩra wa thibitarĩ ithuĩ tuko twarĩkanĩra nĩ mũgoka
nĩ mũgoka haha mũnyũ thibitari nĩgetha tũcire no nga twĩ bara na inyuĩ ithe tũtiendanĩte na niĩ bara ndirĩ na mũtikaigua ndĩ na bara na mũndũ bata wakwa nĩ wĩra witũ ũrutĩke ithe ti ũndũ mwega ũcio haya nĩ ngũcoka inyuĩ mũreke hanini twabanga andũ nĩ mũgũcoka mũgĩe na mweke muge kaũndũ ndehe athuri erĩ mekwenda kuga kaũndũ twambe tuvange andũ tutawapatia nafasi ngojeni kidogo kwanza tujue watu wenye wamejiandikisha na wengine alafu tutasema moja sasa wapanga watu kwanza alafu wakati watu wanajipanga hawa watapata nafasi haya tuende kazi lakini kabla niseme jambo kuna hii cheki ya basari kidogo ara kai basari loka le nkoroi wewe sasa utapanda hapa ama huko ama utapanda ama upande huko ndio rahisi hapa utafaulu haya wapi ile kakiti ya kukanyanga hapo bwana weka kakiti apande hapo sawa sawa haya haisha unikoroi na ukenyitere sawa sawa leheshe chukua hiyo cheki ulete haya cheki citu cia andũ agatuanyaga na tafadhali tũiguithanie kaũndũ nĩ tũkũiguithania aciari mekumĩte kũndũ kũraya kũgĩra ceki kana tiguo maũndũ marĩa mothe tũgwĩka twamarĩkia angĩkorwo kũgĩrĩte ceki uhakikishe nĩ wainũka na ceki yaku mũthenya wake wa mũthĩ nĩkĩo muona ndateng'eria ũhoro nĩgetha tũrĩkanie maũndũ maya mangĩ mũgĩri wa ceki ũikare o harĩa twarĩkia ngoo nĩ kamũtu ũkũheo ongorwo ũkũheo tũcui kana nĩkĩ ikara o harĩa kando kwanza ũhoro ũrĩke nĩgetha mũcoke mũinũke na ceki wapi kamati ya basari chairman nini huyo na wapi wanakamati wengine na inyuĩ mwĩ hau haya sasa huyu chairman na kamiti ya basari me haha onacio angĩ no sawa sawa tatoginya mũhaice inyuothe rĩu ici ceki andũ aya mainũke na ceki na nyinyi mkae hapa wapi municipal manager yes muhakikisha kwamba tumeshirikiana hapa tuko mpaka na security hapa watu wetu wako hapa ndio hizi check watu waende nimuona ceki cianyu harĩa irĩ ndimwĩrie nĩ tũgwĩka kĩgerio haha wapi patia nkoroi hapo kwanza ndio muende msign kwake tugire nĩ tũgwĩka kĩgerio haha gĩa kũrora kana ũhoro ũrĩa twaria nĩ ũhoro wa makatu hapo chairman tugire nĩgetha mũrore tũrĩkanĩre atĩ Ada watuanya mwathani agocwo muri thayo nimakweregana nimukarete nĩkama na witũ gũka gũkũ inyuĩ nĩ mũragwĩte moko mũhoro na mahiga atĩ ũka gũkũ na rakĩoneirie ũguo tũkerwo tũtigoka gũkũ mũgũtũhũra aya ti inyuĩ magai ti inyuĩ kũringana na wĩra wa gavana wa Mataki ũguo mwaigua tarĩria-rĩ ndĩmũrie kĩũria kĩhũthũ-rĩ na mwaigua tarahota wĩra wake 2027 nĩ tũkamũnengera gĩtĩ gĩake rĩngĩ magai ina moko mũndũ agũthaka wa Mataki gĩkũrĩngĩngĩ na igua tũrendeirie ũguo Ngai baba gũkĩte kwamba gũikara harĩa njigue kana tũkũhũrwo na mahiga gũtirĩ mahiga me gũkũ nĩ mabundithio ngenjire tũragaithania thikũ ici nĩ mabundithio tuge gĩetha me Nairobi maigue atĩ tũuga harambĩ ya mbere tũkauga atĩa ya kerĩ tũkauga atĩa harambĩ na gavana nĩ wega tondũ we ndũkoragwo na siasa no niĩ mũnjĩtĩkĩrie ndĩmwĩre ũhoro ũmwe ũrĩa wa ma to tũtiaragia maeni ndĩmwĩre atĩ ithuĩ nĩ tũrĩ mbeca iria tũkoragwo tũhetwo cia gwaka barabara citũ na tũrarĩ na budget ya milioni 700 ĩrĩa tũrathondekete hamwe na thirikari ya milioni 700 no ambunge maracokia matongoretio na majority leader kũrĩa National Assembly magacoka magatongoria nĩ Junet Mohamed maraugire milioni citũ 335 tũtigũciona ambunge othe marauga atĩ nĩo mahotaga gwaka bara atĩ mbeca icio mekĩrĩrwo CDF-inĩ koguo muona barabara imwe itarĩ njake mũtikambe kũneganĩra gavana ũrĩkũ mbeca cia gwaka barabara ambunge maraugire mekĩrĩrwo CDF-inĩ milioni citũ 335 marĩa tũrekĩrĩte budget-inĩ nĩ mwanjita ona twaigua na maracoka maranyitanĩra mũndũ wĩtagwo control budget mbeca iria mwagĩrwo mothe cia basarĩ marauga atĩ ithuĩ ta kaunti tũtigũcoka kũheana basarĩ going forward
koguo moe muno ati tukorwo hindengere tugoka kumwembeca basari ni turanyitana ni muranyita abunge nio thena witu ria munene na nio maugite mbeca cia barabara mekererwo magacoka mauga mbeca iria twekirite budget-ini cia basari ati basari tutikumunengera ni turanyitana koguo mwamona mumere bara meki atia una basari meki atia gotigakorwo na mwana uguikara mucie ko basari tutikueana no makikisha utire mwana we mucie tondu wa kwaga basari ni twarekanira uguo harambe aya vile mheshimiwa mwingine hapa amekuja mheshimiwa Shira tumpigie makofi asante sana thank you so much your excellent vile twenoge mokwira gwate hena ongegoithia Montejogu uyu ungi awitagwo Mose wa kuma Githobokoni tumure makofi asanteni sana na tunawapenda watu wa hapa Monyu rathimoi muno ni Ngai asante aya hemo tulindero ukodaga kaundu uyu aige na moiritu wake oitagwo Jamze Joseph Murugo Njoroge aige na moiritu wake ahirogo gatene muno na muhingiriria kuria Santi Muruba okay sawa ni ndaigwo orocio nitwega tukimurekereria moiritu wake nigetha moiritu ndoke mucio koni muhono koguo nitukumwaka nigetha moiritu wakwa arekererio nigetha athie mucie ndimuria atiri andu agatuanyaga ciana cia guku iria cithiaga irathi cia Wamatangiri ni nyuaga ciana cia guku ndimuria atiriri ni iriaga itumbĩ rĩa gũtherũkio ciana cia guku ndimuria atiriri ni nyuaga ucio thiini wa cukuru inyua aciari a guku ndenda munjire kana ciana iria ciũkaga thukuru ya Wamatangiri ni muronire ni ndiramagũrĩire mabuku othe na ndiracoka ndiraiga ciana icio ciothe cigicoka ndongerera mabuku maria ndirongerera riu nginya turamu ni ngamarehera mutiriguraga turamu twa andu itu nigetha twana twitu tuthome wega na koguo nikio mwikwa ndamwira Wamatangi wira witu turaruta wira kihinyio haria Gatuanyaga hau naho ni ndiroka guthondeka thibitari wa Gatuanyaga na ni ndirathondeka thibitari wa Komo twa andu itu twarikio guo haria Gatuanyaga ni ndiroigire ni ndirathondeka youth polytechnic twa andu itu nigetha na inyue jeshi hau muthie mugoka nigetha ndamuthondekera pole mundu wa kothi cia gwaka na mahiga mundu wa kothi ya makanika matereva na andu aria angi njoke ndimurehere macini iria huraga kabro nigetha mukarutaga wira ucio ngamuriha o hwaini mwathondeka kabro tucoke kabro icio tucirute tuthondeke nacio Gatuanyaga tuthondeke guku Munyu na kuria kungi kwagire thie tu andu aitu ndimuria atiriri kaundu kamwe ndaikia maitho tondu ni mwegithe mutio ndirekerire matawa ma sola thiini wa matura maingi he mangi ndirarehe mweri wa kana na mweri wa gatano no na tutanarehe mauri theti wega tuongerere tumatawa twa sola guku matuka-ini maya nigetha mwatua guka mundu ria ukiuma na gatuka ngiko ni ugukite thoko kana ndi uguthiete shopping ugoka haha hena utheri thetiguo na ni tugucoka tuvange ona haoria tugwaka thoko nini ni njui ni muronire nginya kuria mwena wa Gatuanyaga thoko ni twaigire yuke tondu wira wa thoko ni wira wa county ya thirikari ya Kiambu twa andu aitu ini koguo Ngai witu akimweka wega amumenyerere twi hamwe twina nywe next week tukiruta wira wa thibitari thituko twarikanira ni mogoka haha Munyu thibitari nigetha tucire no ngatwi bara na inyui ithe tutiendanite na nie bara ndiri na mutikaigwa ndi na bara na mundu bata wakwa ni wira witu rutike ithe ti undu mwega ucio aya ni ngucoka inyui mureke hanini twabanga andu ni mugucoka mugie na mweke muge kaundu ndehe athuri eri mekwenda kuga kaundu twambe tuvange andu tutawapatia nafasi ngojeni kidogo kwanza tujue watu wenye wamejiandikisha na wengine alafu tutasema moja sasa wepanga watu kwanza alafu wakati watu wanajipanga hawa watapata nafasi haya tuende kazi lakini kabla niseme jambo kuna hii cheki ya basari kidogo ya ara kai basari ndoka le nkurui wewe sasa utapanda hapa ama huko ama utapanda ama upande huko ndio rahisi hapa utafaulu haya
Na wapi ile kakiti ya kukanyanga hapo bwana? Weka kakiti apande hapo. Sawa sawa. Haya. Haisha nikoroi na ukenyitere sawa sawa. Leheshe chukua hiyo cheki ulete. Haya. Cheki citu cia andu agatuanyaga na tafadhali tuiguithanie kaundu. Ni tukuiguithania. Aciari mekumite kundu kuraya kugira cheki. Kana tiguo. Maundu maria mothe tugwika twamarikia angikorwo kugirite cheki uhakikishe ni wainuka na cheki yaku muthenya wake wa muthi nikio muona ndatengerio horo nigetha turikanie maundu maya mangi mugeri wa cheki uikare o halia twarikia ngonika mutu ukuheo ongorwo ukuheo tucui kana niki ikaro halia kando kwanza uhoro rike nigetha mucoke muinuke na cheki. Wapi kamati ya basari? Chairman nini huyo? Na wapi wanakamati wengine? Na inywe mwe hau. Haya, sasa huyu chairman na kamati ya basari me haha onacio agino sawa sawa. Tatoginya muhaice inyuothe. Leo ici cheki andu aya mainuke na cheki. Na nyinyi mkae hapa. Wapi municipal manager? Yes, muhakikisha kwamba tumeshirikiana hapa, tuko mpaka na security hapa, watu wetu wako hapa, ndio hizi check watu waende. Nimuona cheki cianyu hale ile. Ndimwelea na tugwika kigerio haha. Wapi patia nkoroi hapo kwanza ndio muende msaini kwake. Tugire ni tugwika kigerio haha. Gia kurora kana horo uria twaria ni horo wa makatu hapo chairman. Tugire nigetha murore turikanire ati